Rũcinĩ rwega. Ngai atwendete mũno makĩria na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrĩ haha twĩ muoyo, tondũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ ekaga nĩgetha okĩre no tha cia Ngai. Gũtirĩ handũ mũndũ andĩkaga register, gũtirĩ handũ ũthiaga gũcaina, gũtirĩ handũ ũhũraga thimũ, no tha ciake agagũkĩria, and we praise his name tondũ nĩonire arĩ wega tũkĩre na nĩgetha twĩke maũndũ mega mũno mũno makĩria. Nĩ kwaga kũinamio ngoro nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na remote ya ngoro yaku. Ngai nĩwe wĩna remote ya ngoro yaku. Tiga kũmakagio nĩ andũ mũno atĩ mũndũ araugire atĩa kana kĩ, no tigage guoya. Kankorwo nĩ biacara ũrenda kwambĩrĩria, ambĩrĩria. Okorwo nĩ biacara ũrenda kwambĩrĩria, wambĩrĩrie. Okorwo nĩ ũndũ ũrenda kwambĩrĩria, ambĩrĩria. Ndũngĩambĩrĩria igũrũ, no nginya wambĩrĩrie thĩ, no nginya wambĩrĩrie haha thĩ na nĩgetha ũkinye kũrĩa igũrũ. Ona acio ũrona makinyĩte mambĩrĩirio handũ. Koguo tige guoya na ũtige gwĩciria andũ ũrĩa megũgwĩcirĩria, tondũ Ngai mũkũmbi nĩwe agũkĩririe nena maũndũ mega egwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. No ndekaga maũndũ macio na iguoya, ekĩraga ekagĩra andũ arĩa makoragwo mena wĩtĩkio mũkĩru. Good morning. Na nĩ maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa itono. Andũ nĩ marahoera itono. Na tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wanjũkĩ, nĩ amenyaga maũndũ marĩa matũrigicĩirie mũno tondũ nĩ athomete mũno makĩria. Nĩ egũtwĩra itono ciaumire kũ, ciokire atĩa, tũgwĩka atĩa, responsibility yaku nĩ ĩrĩkũ, tondũ rĩu twambia kuga ũhoro wa serikali isaidia, ngatuorote thirikari ndiũĩ itono cihana atĩa na ciokire atĩa, nĩ tũgwĩka atĩa ta bũrũri. Na ikereka rĩu rĩngĩ nĩ tũgũkorwo na wakiri Mbũrũ wa Mashua, the gym instructor himself, nĩgetha oke atwĩre ũhoro wa family na ũhoro wa kũrera ciana mũtiganĩte na ũhoro wa maũndũ maingĩ megiĩ watho wa family. No mbere ndaya, Mr. Wanjuki. Thank you, good Aisha. Morning. Thank you. Kũhana atĩa? Kwega mũno. Kwanyu nĩ kwega? Gũtirĩ na ũru. Ehe. Ĩĩ, no thayũ mũingĩ. Nĩ thayũ. Ndona wĩna thayũ kuma o Christmas. Nĩguo, thikũ nyingĩ thiru. Ũtiĩrĩganĩte. Karibu sana. Thank you mũno. Ndĩrenda ũmageithie, ũmaririkanie wĩtagwo atĩa, nĩkĩ wĩkaga, na nĩgetha tũthiĩ tũrore ihoyo itono ici iragĩũkire. Thank you mũno, Angeci. Njĩtagwo Daniel Mwangi wa Njuki na ndutaga kambuni ĩtagwo EcoSave Africa. Ndĩ mwana mazingira kana njĩkaga maũndũ megiĩ environment na nĩ ngoragwo ngĩteithĩrĩria harĩ kũ manage waste water as my specialty. Nĩguo. Karibu sana. Thank you. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie na responsibility ya itono harĩ mu Wanjikũ. Responsibility ya mwananchi na thirikari nĩ ĩrĩkũ harĩ itono icio? Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũmenya atĩ pest ciothe mũndũ ũrĩa wambaga kuona nĩ either mũrĩmi kana mũrĩithi ũrĩa ũngĩkorwo nĩ insect icio, okorwo nĩ na gũkũ North Eastern, one kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida, na koguo responsibility nene nĩ harĩ Wanjikũ. Kĩrĩa angĩona locust swarm, yani gĩkundi kĩu kĩa insect Kĩa icio itono. Gĩa itono, abatiĩ kũhũrĩra cibu wao thimũ kana ahũrĩre mũnene wa ngirigaca kwao. No ona cibu nĩ mũiganu, tondũ responsibility ya kũ-report invasion ya insects kana mũrimũ wothe ĩkoragwo ĩrĩ nĩ ya mwananchi mwenyewe. O nĩ mwananchi mwenyewe. Mwananchi. Koguo nĩwe wagĩrĩire gũthiĩ kwĩra cibũ. Nĩguo. Na hatirĩ nĩgetha mahĩtia. Nake cibũ ere Etagwo account, no ere county commissioner, yambate ũguo ĩkinyĩre thirikari. Ĩkinyĩre thirikari. No cibũ no ecirie ere ngirigaca, department ya agriculture, county government kana andũ a environment. As long as nĩ wakinyia report harĩ mũndũ ũkonainie na thirikari, we nĩ ũrutĩte wĩra waku. Ona ũngĩkĩhũra mbica, ũtũme mbica ĩyo na tondũ uge ndirona ngano cibũ anini mangĩgũtake serious ndoka kũriboti itono. Watho ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũheanĩte responsibility harĩ cibũ kũheo riboti o yothe ĩtarĩ ya kawaida. Nĩguo. Haya, njũrie atĩrĩrĩ, itono ciroki cirarehirwo nĩ ndũ? Desert locust kana itono icio cia werũ kaingĩ ikũragĩra kũndũ kũraihu mũno, kũndũ ta Afghanistan, nja wa Africa, na mĩena ĩyo nĩ ĩrĩ desert. Nĩ ũndũ wa kũrĩ desert, itono nĩ ihotaga kũrekia matumbĩ mũthanga-inĩ, na nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa mũthanga nĩ ihotaga magatũrĩka. Magatũrĩka, na nĩkĩo cihotaga kwĩyũmba cikaingĩha. Ciona nĩ citiraigania irio, tondũ kũndũ kũu nĩ werũ rĩ, Nĩ ciragia cithiĩ na kũrĩa- Igathama. Igathama. Na tondũ gĩtono gĩtirĩ hinya, ona kaingĩ kĩonaga gĩkĩrũga, gĩkagwa harĩa, gĩtiũĩ kũmbũka, gĩtihotaga kũmbũka wega. No rĩu nĩ gĩtũmagĩra rũhuho, na rũhuho rũrĩa rũroka kuma na mwena wa eastern, rũkĩrĩte kuma Asia rũkĩte na Africa, nĩruo rũrateithĩrĩria itono ici gũka. Oh. Ĩni tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, gĩtono gĩtithiaga mũno? Gĩtithiaga mũno. Kĩrũgarũgaga. Gĩkĩgũa, gĩkĩũkagĩra, gĩkĩthiaga. Gĩũkĩraga gĩgĩthiaga. Ĩĩ, no rĩu rũhuho nĩ rũhotaga gũcioya. Rũgacitindĩka. Rũgacihe that extra energy. Na nĩ hinya mũno gĩtono gũthiĩ against the wind, direction ya wind. Koguo ngĩigua nĩ ciahĩtũka, nĩ ciakinya Laikipia, citingĩcoka Kiambu. Ĩĩ, tondũ citirĩ na hinya No ũcio. Rũhuho rũcokire na kũu. No rũhuho rũcokire na gũkũ. Itono irũmagĩrĩra rũhuho. Irũmagĩrĩra rũhuho purely, na nginya ona nĩ ithiaga ciakinya mũico wa Africa, mwena ũrĩa ũngĩ, ithiaga iria-inĩ na ikorĩra nakuo. Ikorĩra na kũu. Ĩĩ, rĩu reke. Rĩu we nĩwe woka gũtwĩra, tondũ tũtiramenyaga. Rĩu rĩ, ciarehwo nĩ rũhuho rĩ, nĩ cirĩ cioka rĩngĩ kana nĩ rĩa mbere? Nĩ ciũkĩte mũno mĩaka mĩingĩ, ona mĩaka ya 1980, 1880s nĩ kwarĩ na ngigĩ nyingĩ, na nginya gũkĩgĩa na generation ĩtagwo rika rĩa ngigĩ. Rika rĩa ngigĩ. Ĩĩ, tũke ona juzi 207, 2008, 207 nĩ kwarĩ na ngigĩ nyingĩ, nĩcio cirĩgĩte gũkorwo irĩ nyingĩ mũno. Na tũcoke Bible-inĩ, hĩndĩ ya one of the plagues yarĩ ya locust kũrĩa Misiri. Koguo ti kĩndũ kĩerũ. Haya, rĩrĩa cianoka rĩ, nĩkĩ ciĩkire? Mũno effect ya locust nĩ gũtiga andũ mena ng'aragu, tondũ akorwo nĩ cieni nĩ Cirĩaga irĩaga nyeki. Nyeki ikanina, ikarĩa mĩtĩ ikanina, kĩndũ gĩothe andũ madipendaga nakĩo ta irio rĩ, nĩ gĩthiraga. No tũkorwo na bahati gũkorwo atĩ kũrarĩ na mbura, koguo kwĩna vegetation nyingĩ, koguo harĩ ona likelihood atĩ ng'ombe itikũhũta. No ti kaũndũ kabataire kũiginagwo, na nĩkĩo tũngĩhoya angĩkorwo nĩ ministry, nĩ kũrĩ nginya department ya locust under the United Nations, na locally gũkũ Kenya makoragwo na department na obici yao haha Wilson Airport. Koguo nĩ kĩndũ meharĩirie atĩ no gũke ngigĩ na tũthiĩ tũhũrane nacio. Na harĩ mũndũ ũrĩa mũcara kila o mweri o mweri Ala. eharĩirie Ngigĩ ciũke. Igoka. Ĩĩ. Nĩ harĩ nginya ndege kahĩri cikoragwo hanga ĩmwe ĩkoragwo gũkũ Wilson Airport. Wĩra wacio ti ũngĩ, ona ndĩrĩ capacity ya gũkua passengers, ĩkoragwo ĩna matangi ma kũhũra ngigĩ. Ala. Ĩĩ, no rĩu tũngĩenda kũmenya rĩu kĩrĩa gĩatũmire tũkinye hau nĩ gũkorwo nĩ atĩ ngigĩ ciakĩra kuma Saudi Arabia kana the Arabian Peninsula, ciaingĩra the Horn of Africa, cirakorire kũndũ gũtarĩ well monitored, tondũ nĩ Cumarĩ na Somalia, bũrũri wa Cumarĩ, na thirikari ndĩngĩhota gũthiĩ, ona ndege ici itingĩhota gũthiĩ kũhũra ngigĩ kũu. Koguo nĩ ciragĩire na time ya kũ incubate kana gũciarana itarĩ na mũndũ ũraciũria. Ũraciũria. Aya rĩ marĩhagwo nĩ ũndũ wa gũcirora rĩ, matikoragwo makĩmonita ta andũ a rĩera ũrĩa mũndũ amonitaga itono nĩ iroka, ciahota kwaga gũka, kana makoragwo metereire merwo nĩ ciũkire? Nĩ maheanĩte warning o kĩndũ mweri wa kenda, September, no rĩu cikorwo ciaingĩra Somalia na ikĩgĩa na very good time ya gũciarana. No rĩu thĩna nĩ atĩ ndege icio cihũraga cihũranaga na locust citingĩhota gũthiĩ in a war zone, kũndũ kwĩna mbara. Gũtirĩ ũndũ mangĩekire itige gũka na gũkũ, onokorwo matigũthiĩ kũu? Gũtirĩ. Gũtirĩ ũndũ kũngĩkwo, no ciũkire rĩu ihũranwo nacio. No rĩu thirikari ya kũu yetĩkĩre ĩhotithirie cihũrwo cirĩ o kũu kwao citana multiply ciũke na Kenya kana Ethiopia. Koguo hau nĩho failure ya system, gũkorwo kwĩna mbara na bũrũri ũcio, na ndege iria ingĩhũra locust itingĩthiĩ kũu, tondũ nĩ vulnerable, yani nĩ ikuhanĩrĩirie mũno na ĩthiagĩra thĩ mũno, koguo mũndũ ũngĩenda kũmĩringa nĩ akũmĩringa na ona mũcinga kana Tũkauga kaba, kaba itono ciũke tũndirwo nacio handũ ha muoyo. No rĩu rĩ, Ĩgũ take how, cigũikara for how long? Ngai nĩ ateithagia atĩ citihotaga gũikara handũ hamwe. So long as hena rũhuho, nĩ ihatagwo nĩ rũhuho. Rĩu tweterere rũhuho. Ihenya, ĩĩ. Rũhuho nĩ kũrũgamĩra rũrarũgamĩire gũkũ cirarũgama? No gũkĩra nĩ tũragĩrĩ na mbura mweri ũyũ wa January. Na nĩ kuonania kwĩna rũhuho rũrauma mwena wa India rũkĩte na Africa. Rũkĩrĩte along the equator. Koguo rũhuho rũu nĩ okay, ũngĩtũrehera mbura no noruo rũrateithia itono gwĩka atĩa? Gũka. Koguo nĩ blessing in disguise. Itono ciũragagwo na kĩ tondũ rĩa mbere ciahũrwo ndaiguire andũ mauga ĩ mũrahũra itono na rombu, anga na itono anga ihuhagia na kĩ. Itono ciagĩrĩire kũhũrwo kũninwo na kĩ? Actually, chemical ĩrĩa ĩtũmĩkaga kũhũra ĩtagwo insect, nĩ mũthemba wa insecticide kana no ndingĩkwĩra chemical exactly nĩ ĩrĩkũ, no ndawa ĩrĩa njega na kũhũra kũnina locust nĩ kĩndũ gĩkũingĩra in the alimentary canal. Kĩndũ gĩkũingĩra nda gĩthiĩ kĩ form, kĩ block feeding. Na nĩ tũrĩ chemicals ta ĩtagwo borax kana harĩ chemical tũheaga nyenje. Nyenje ĩgaikara mĩeri 6 ĩtarĩ yarĩa. Ĩtarĩ yarĩa. Koguo no gũkua ĩgũkua. Ĩceraga o kũu? Ĩĩ. Nyenje nĩ ĩrĩ hinya wa gũikara mĩaka mĩingĩ ĩtakũrĩa, mĩeri mĩingĩ ĩtakũrĩa. No rĩu itono tondũ kĩendaga kũrĩa nĩguo kĩgĩe na hinya wa kũmbũka rĩ, ndawa ta icio cia kũ block stomach system, the alimentary canal, ĩgathondeka thimiti ũtagũthiĩ through, nĩyo ĩbataire kũhũrwo. Na rĩu ĩbatiĩ kũhũrwo area okorwo nĩ mwaka-inĩ, nĩguo kũu tũtangĩhota gũthiĩ rĩ, tũtigane nakuo. No harĩa tũkũhota ciaingĩra, ciarĩa mahuti mena ndawa ĩyo, borax, nĩ ikũhota, nĩ ikũnyihia appetite na nĩ ikũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũingĩra bũrũri-inĩ. Tiga ũguo rĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ mũndũ mũrĩmi tondũ rĩu cierekeire Laikipia, ciũke Laikipia ciingĩre Nyandarũa na kũu ciũke Nyandarũa ũguo cingĩrĩte na nĩwamenya kũu nĩkuo gũkoragwo na irio nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩ ya bread basket. Kũrĩ ũndũ mũndũ angĩgirĩrĩria kana rĩu nĩ jukumu la serikali? Nĩ ũndũ wa namba ĩrĩa ciũkaga nacio na cigũka ndagĩka 5 mũgũnda waku na itige damage. Within 30 minutes nĩ irĩte mahuti maku ikanina igathiĩ kwa jirani. Nĩ hinya mũno we mwenyewe kwĩgitĩra. Kũgitĩra. Ĩĩ. No wetereire usaidizi. No rĩu no hoye. Mahoya nĩ mega mũno tondũ nĩ ũkuona rĩu rũhuho ũrĩa twauga rũhuho rũrauma Mount Kenya rwerekeire na western na kũrĩa mwena wa Turkana. Koguo nĩ ciragire kũingĩra Laikipia proper. Ona kwanyu na Nyandarua mũtirĩ na thĩna. Aca, mbica icio ũrona nĩ cia ngigĩ ĩmwe, nĩ locust, gĩtono kĩhanaine na ngigĩ. Ici cikoragwo gũkũ rĩ, tondũ nĩ no gũkĩrĩ, ciregaga gũciarana ũguo nĩkĩ? Behavior ya desert locust nĩ atĩ nĩ no mũthemba wa kĩndũ tondũ kũrĩ icio cingagĩra cithondekaga swarm na kũrĩ ici citindaga mũgũnda waku kĩmwe tu ũkona kĩarũga harĩa. Ĩĩ, kĩu nĩkĩo ndiga ũkaima icio itaciaranaga. Nĩ behavior yacio nĩ atĩ citirĩ na citirĩ Nĩ matumbĩ maingĩ. Ĩĩ, ningĩ environment itũ ti ya kũ encourage ngigĩ cingĩhe nĩ ũndũ wa tũtirĩ mũthanga-inĩ. Tũtirĩ mũthanga-inĩ. Na kũrĩa kũrĩa irauma nĩ kwĩna mũthanga kũrĩa ihotaga kũhitha matumbĩ. Kũrekeria matumbĩ. Ĩĩ. Koguo mũthanga nĩ contribute mũno harĩ ũingĩ wa ngigĩ. Ĩĩ, rĩu koguo tweterere rũhuho cithiĩ na ciũragwo. No twetereire environmentally ona gũcihũra na ndawa it's not very effective tondũ no ũtigwo na ũragĩte ici cia ici citũ insects ici ingĩ. Koguo ũrabatara kĩndũ very specific kũnina itono na kĩage kũnina. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Daniel Wanjuki na nĩ akoragwo wa Ecosave na nĩ athomeire maũndũ ma marĩa tũrigicĩirie mũno mũno tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria itono na twakĩigua atĩ nĩ rũhuho, ni upepo imetoka na huku mbali. No nĩ gũgĩkoragwo na aspect ĩngĩ ya Bible ĩrĩa hihi mũndũ akiugaga ĩ nĩ mwĩhĩtie mũno nĩ ngamũtũmĩra itono mau mothe Ngai witũ ndangĩtũtiganĩria na cianagĩũka na no igũkorwo igĩthiĩ na nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ matiganĩte na nĩ njũĩ no ũkorwo na kĩũria No ũkorwo na kĩũria hihi kũu kwanyu kwĩna itono, wacionire atĩa kana gũthiaga atĩa, no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ, tũhũrĩre thimũ kana ũtwandĩkĩre thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya. Wangeci wa Kariuki, ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa Facebook page yakwa Wangeci wa Kariuki, thĩinĩ wa Instagram njĩtagwo Wangeci the brand. Thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera na ngeithĩria andũ othe marerorera, nyina Shiko, mami witũ kuma kũrĩa Lanet, ũgeithĩke mũno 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 mũno, na nĩ njũĩ onawe wĩ thayũ. Atĩ twĩke atĩa, bwana Wanjuki? Ona mbica icio twahũra na ũngĩhota gũtũma Google pin ya harĩa wahũrĩra mbica. Drop the pin. Drop. Na do you think Kenya nĩ tũkoragwo twĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio mangĩũka? Angĩcio nĩ njũrĩte kĩũria kĩu hĩndĩ ĩngĩ on another area. Na ngiuga tũtihotaga kwĩharĩria tondũ life nĩ very easy gũkũ Africa, na ona ũngĩ no tũmaũndũ tũmwe kind of ũndũ ũcio nĩ ũhotaga gwĩthondeka, na rĩu tũtigĩaga na time nyingĩ tondũ thirikari nĩ tũratekirwo in supplies. September nĩ kwa reportetwo atĩ kũrĩ na swarm irauma Afghanistan ĩgĩũka towards the Horn of Africa, no tũrona ona tũtiramenya nĩ kĩmĩko irĩkũ tũbataire kũhũthĩra, na tũtirĩ na ability ya nginya gũkorwo twĩ nacio. Mũraciũra na robu na tear gas. Exactly, na rithathi na kũhũra biringi, koguo nĩ twagĩte Atĩ na rithathi na kũhura biringi. Oh my God, ehe. Koguo tũrĩ na nĩ twagĩte yo preparedness, just chemicals ibataire gũkorwo ciĩ Mandera nĩguo ndege ndĩgatinde ĩgĩthondeka thabarĩ ndaihu na kariboti kau konekana cigakĩhũrwo na ihenya. No tũratekire time nene mũno ona ndege ikonekana on the ground. Koguo harĩ na kamũhũthia. Difference ya ngigĩ na itono nĩ ndũ? Acio nĩ ikuhanĩirie mũno, no ta mĩthemba ĩrĩa ya zebra, ũrĩa kũrĩ ĩmwe ĩrĩ stripes tofauti, no nĩ ihanaine mũno. No rĩu harĩ species nĩ ĩmwe. Nĩ ĩmwe. Rĩu nĩ ga subspecies igatuĩka locust, na nĩyo ĩretwo desert locust, na ĩno ĩngĩ nĩ kawaida grasshopper. It's practically the same. They are the same. Eh. Haya, koguo tweterere tuone ũrĩa gũgũgĩthiĩ na mbere Nĩguo. Nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre. Eh, tũtironanio mbica mũno cia after the The effect, eh. Na tondũ hau nĩho tũbataire kuonio ũrĩa Cireka atĩa. Damage nĩ ĩrĩkũ. Tũronio o kũrĩa cikinyĩte na kũrĩa irathiĩ. Nĩ wega tuonio the effect kũrĩa ihĩtũkĩire Mandera, what people, how people are coping na ũrĩa andũ mangĩteithia next season. Apart ya kũrĩa mĩmera rĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ, kũrĩ damage ĩngĩ cingĩtiga? Aca, ona nĩ kũ increase other birds, nyamũ ingĩ nĩ igũteithĩka nĩ ũndũ wa irio icio, tondũ desert locust ikoragwo ĩrĩ very rich in proteins. Koguo nyamũ iria ikũrĩa bũthi ũcio nĩ igũkorwo ciĩna, nĩ tũkuona wongerereku wa nyoni, tũmaũndũ tũu ũguo. Na tũkiuge bũrũri witũ no kũrikava. Ĩĩ, Na andũ makorwo me prepared, ngwĩciria, tondũ ona kũrĩ hĩndĩ tũrarĩ na nyoni cirarĩaga ngano. Ngwĩciria ũguo wauga, kwĩharagĩria. Kwĩharagĩria mbere ya thĩna ũkĩte, na wakinya andũ makahusishwo, mangĩhota ũguo reporting localized kuma mashinani, ripoti ĩgakinyĩra thirikari. Haya, nĩ twakinya.